Amoni karuga kweli ari maanyanya nako. Ko. Auga neko. Kwe ari maanyanya nako ithanga. Ni akereko. Kimoni akanyoni wa ngethe. Ogone amucinire. Wega. Ukulima leo inaweza kukuban. Unaweza chomeka vizuri. Ona katota rekura yu hali. Wewe ndiye zone mu kabiure weto sangida. Ati boge mwe aka bijira haruruka mubana na igana. Ole mine mwega muru. Ona lita rekura igure. Yes. Nati tene. No ale thisi hali. Yes. Ndi handu dirande tenga no mwana Jesu. Yes. Oi. Hey. Nienda nete waru. Kana tionele miso. Rathi utono wajo keirie mbeu. Ukulima ni kujituma. You have to hope for the best and wait for the worst. And prepare for the worst. Kana kwa omile othe. Ndio ikalokeje ngano yaku ni ilifanywa ile kitu. Na hulirwo thimu ngerwo thie. Nyambe nyone na maitho makwa. Itana ceuo. Ogitinda sipathiko mambia. Oli masaka magano. Ogoithia bendera uhoro ni muthiru. Yes. Nyamwetu muohi. Eka mwana kanini maitone ajera. Saga ati gwalio gai. Ati gwalio gai we. Eka muru. Oi. No, let me tell you. Kata aingi ndo sangida. Amena waje nikuambie kata. Ero ukipanda hiyo cabbage inateremkanga moja kwa moja Mombasa inangoje wangu na 100. Moja hivi. Kata gaidi kane kaigidano kane nyanya. Ona turahura iro bisha ku. Irera kafishi. Nege ile mboga wega. Azo kie kuruma thirikari muno. Sasa ibayo ake waro ko kumunyanya. Awi yatu yakijire hando asini anagana themuni. Sieremu ateiche igere he andu aumire ona wanu eto ni mugondo wa ukombora agisitiga mugondo na ndari acoka. Oru na ukua ngoro. Tuheana tugacoka okuo. Tugeretie maundu maingi muno. Yotu anaiga buroira kuria mihango. No you are some of the pioneers around there. Twajire ni muthuri etagwo Gacero ithe wa Wini. Buroira nacio ni tufanyaga ile kitu. Yes. Paiga buroira buroira. Oriri watu gocithĩnja ri. Ukigwo ni cia brandire thoko. Washi ya Sanford ukerai. Hizo labda ufanye 200. Wa imagine magana meri. Na ikorereire pereti wega. Kana kaigua ahorero gathimu. Ukero ni ciambire kumama nguku ta igana. Ati haurirwo ni nduthi. I don't like those things. I'm not discouraging anyone. Akora thina oru no ukua ngoro. You keep trying. Wachiga ko na ndo icio ciaraga ikiria. Kiraraga ikiria buroira. Cekererio nginya tawa. Ireo tukuna muthenya. Oyu ako. Ne kunora. Kazi alaji na waka Kenya. Le mwana ciarehaga. No nacio ciatua gukinyira. Iko kinya ida. Kiria wathukumite tene. Wazigita Kenya Gacero wa kaida. Wa maiko. Ira twari school ya ucithĩnja. Yes. Wa maina. Bakora andu tauni o mundu ena jituaringi ena murigo wa nguku thutha marera thoko the Gwa Twara Mirioni amuni aroya na wanu 8 mugathie no na yake atiri
Ndwe broiler nayo ndingirara wathinja wathia ru kera ndo cio cipotiriri mundu wina freezer nene ri agoikirie ku agakuria enda utariki ino kanacio ithinjirwo ni ithinjirwo yes urimi naguo ni wenda structure ukamboeka heavily search no kauthira kindu gitwa expatriate aya marehagwo ni wahianyuka kayu gaki kayu ka murimi yes tiwe igua te gari kirahe andu mbeca wekuo kama cio mothe rera rigagukararia yes no kwiyumia kanoka uno kahanda guo wothe mundu ri ukororagira munda ri akurokeria thimu na ndiye nikimarokeria mundu thimu rucini makwira kundu kuu ni kuthire kurai na ici 50 mundu wa Ngai turi agethere ateke turi agethere mundu wa Ngai no itũngũrũ ciothe cia eka ici igĩrĩ rĩ ndĩraigua kũrarĩ karori ka mbono na nĩ ciagwo rĩ o rĩrĩa watĩrĩrio kĩrwo atĩrĩrĩ mũnene rĩu no tũcigethe yũkũga nĩ tũcigethe next week ciagwo urari ukagetha mandiri yes utuko wa Saturday kana wa Sunday yes unaoshwa wako nduko ule kuma na combine harvester but people are bad no people are merciless unatoka kwa nake waigite mburi akombora muda na akaginya mburi cia gwakirwo riu akandika mundu wa gucirĩithagia iria ciakinyire igana rĩa 20 ri akiuga aeterere kinye kindu 150 niguo anjie kwendia gucineana ciakinya 120 ri mũrĩithi auma nacio rũcinĩ ri ona ũmũthĩ ũndarĩ one Ocia Djibouti aikwa viana maguru nigotweka nionirwo akira rũĩ harĩa rũtarĩ rũihũru akirira kete bandi na nĩ mũndũ warĩ very patient mũndũ ũrarera mbũri nginya akinya hau rĩ he was doing his business hadi wake ahũrie rũru ruothe akiamba akĩmaka kĩruo ka mũndũ ũcio nĩanyitirwo mĩgwate no akarigwo mbũri itironeka na mũcirĩithia ndaroneka maragĩkuire ũhiũ na marakua mũrĩithia etha wana makinya gwatuĩka nĩ kuonirwo mũndũ na rũru rwake rwa mbũri aunĩrĩire yes no, farming can disappoint you or make you very rich, especially small scale. No more there a lot of expatriates. Yes, a lot. Yo haburi rake ndio ndireu. Si ate akanyira ciaga. Yeah, what are they called? Goat pens. Ciugo cia mburi. Yes. Akanyira rũcinĩ. Athire nginya na ngui ciake igĩrĩ cia German Shepherd. So nĩwe ciakĩũĩ gũkĩra mwene. Aire mburi na security yake. Aire assets na interior. Watire itatheko. Okay. Wito mihango. Andu akomborete arererwo ngũrũwe. Oka akora utie ngũrũwe na mweri. Airo narrative ati harĩa ituĩrĩire rĩ. Cithire ithiĩte rũĩ. Tũciathi na rũĩ. Kareta iria cia kĩrĩkanĩro. Akira tũciathi rũĩ ituĩka ngũrũwe cia rũĩ.
is a story that has been trending of you see when we were young we had sakurokota sio chakui sio sakuiba yes na haki ulia mundu ragio CRE most of us would answer correctly but that did not come from the heart. It was for the papers. Yes. If you found 1,000 shillings on the ground, what would you do with it? A, take it to the police. B, take it to your church. C, report to your parents. D, share with your friends. Kioria ki ututia cokagia kuma ngoro-ini acha twacokagia tuke kigerio tondu ha share ri la bana nene wengia goire ona uria tungiacokirie hatiari choices icio. I think even the examiner no akorwo agithie muno akiuga eat the money. Yes. And you know that's what I have not been able to authenticate whether it is actually a factual news story, but on a hypothetical approach, assuming it happened, there's a lady kuratuika a young girl kuratuika adorathi yoguo arasemania urori uyu arasemania na milioni 30 cia kemondo cia ciringi 30 millions. Yes. Ya tibia nini milioni imwe tonda na menyito uri oguo geroke onyito wigue eko kindu nuthu futi around half a foot. Oh yes, that size that size there half a foot koguo that ni futi 15 cia bia yes na ihedio ni ciohetwo ngiri ciohetwo geke nothing smaller denominations kuna tuka Muiritu uyu uri and I don't want to give more information to the authenticated ati kuna tuka pesa icio ona arathire dai OB. He's a good citizen, assuming it is true. No, too good. No, he's better than even our politicians, all of them combined. All of them. Alona report to the authorities. Yes. They very sure onale marale OB walipigwa na nini? Na butwa ile iliwapiga. Musangao ukachanganyikiwa na hali ya ati na butwa. Aria leo msichana? Siri. Tukusaidia aje, kuna shida? Ni paki nimeona hapa. Nikaangalia ndani nikapata iko na pesa. Ati pesa? Ingia na hapa ndani, hiyo si mambo ya kuongelea hapo nje. Umehesabu hiyo pesa? Sijahesabu, nimeona ikiwa mingi sana. Hebu fungua. Karaja bwana. Karaja. 8 hours yes bwana. 8 hours yes. Iko nini abande? 8 hours yes. Rudia baka pesa komanda bwana. Umerogota wapi msichana? Mahali ulirogota? Kuna mtu aliona wewe? Hapana. Sasa unaweza enda. Nakubariki sana. You know, one thing I've gathered, hakuwe Akenya othe nitukona kamuici thiini wako yako gako gakirete ki kagie an easy heist tika mdroba tika extreme rob
kwamba a thief uici wa gukunya opportunistic thief nona aria ono kunona nginya ngende na makiuga huyo ni nani sate na riua riu na Kenya no ya riu yes na raje hiyo giato bolu tatu andu makiari ugo you know is a sign of an ailing economy that Mirioni isi Mirioni that ri ucio fa wane ni mwana murere wega muno na ni mwana kimitugo ni arungiriirie na agacoka agateithio muno ni Jehova tondu hau na tiguoko kwa mundu ucio ni Jehova mutheri yes akauga nie isi nyama ndikuri ona cieka atia isi nyama ndikuria ana cianora murangeri sate amwe izo tongeraria twi kuna guku guo kenywa maono waragera agithie South Africa rirogwe kukira mukeire guo Antananarivo na wageragu ogetha serofu kou igetha serofu wageragu yes Madagascar that ona no mbaba maruge hakiri that Mirioni you see kira twekaga ri mundu utari wahutia mbeca cikirite 100 ri that cio no ikugurukie Mirioni that tibia nini tondu naturally ri na kaundu kau kaumanaga na uria tureretwo ri mbeca ta icio kindu kia mbere yuka hakiri-ini ri ni gucienjera mugunda Repo ni mugunda our imagination tondu mbeca icio waiga riu bara mbeca ni cire munungo yes no ikwagagie that Mirioni giri ndende ndakuire mundu ithano ngari-ini yakwa ndaingira icio ngaigua ndiaigua kurathi na bereja na ngari yaku ma thutha wa kerigo urakebu atiri oneke aja mundu anyingira he mundu raingirie betro-ini afuerie sate Mirioni ona aciari tu tukirerwo ri bangeigua ni wacokia mbeca icio ri riangiagwetire ciugo printable akirifa hari how useless you are and functionally inconsequential ona muhirega ni ugia kondisonire yes ni wewe indo izo chira woka to chire beja chira cho ingatorehera wokiri ojo akimbe taisho na ingatirwo vivi ona muhirega ni ukana uga nduri wao bana woku totire rakama ya muhirega ojo eno tia goko bana na ndoriga wewe ruhirio oneke tutire wero ucio mbeca cingikura thoguo na tataguo mutondo-ini wa thina na ikinyira nginya ithaka gukaguo matunyirwo. And you see the problem is we have been fashioned as Kenyans to imagine as your matwarirwo ri na matwarirwo meke atia Botie onogeka opinion politics oria Kenya hihi mbeca icirane yanirwo gwi thigari ni igucokerera mwene uga kana sa bana yo hakuna brother zi turaigua ati mwene ni ayumiriti akiga nindarekirie kanya bagi yo erago ira kimahitia nindarekirie kamondo kau
You see for one. Yes. Chances are agekoro guo niguo kuri. Yes. If it is clean money. Yes. Gutire mundu ekona clean money agekuwa githemba kiu. Yes. With that kind of carelessness. You see clean money, you transact. Yes. Yes. You know, any deal that involves 30 million cash is not clean. Not crystal. Ni pagumu. It's underhand to some degree. Sometimes if it is clean, the property uragura. No uragura na kera no shu. You transact. You do bank transfers. Yes. Really good akura no harito. Besecho either they you are also kana aya meto tax evaders. Illicit trade. So I can tell you for free. Uriawela sio dai siri. Ni hende ara craft approach. Ya gosiri kava. Akimenya wega sitha ateri. Agiona baoni ni ngai. Because we have been in this country. No, I can almost bet you no kwa mundu ka ucikilem. Ni hinya mwene yake. Yes. Ti ati ndari ho. Yes. We yumeria no hai ko he challenge. Ndura no yumeria magera nio cia maundu iwa muri igana ringi. Kwe yumeria ri. Yes. Ni kweyanirira. Yes. Oka. Goja leza goja. Atu na nini? Adi maka. Ati musician wani unaimbanga wapi? Umeuza CD ngapi mwaka? Hiyo ni tu performance tutatu tu. Unaperformia nani? Watu huku Kenya. Si mnalipishanga 500 ikienda juu sana. Unajua hii Kenya kuna watu wako na pesa, ni vile hawaongei sana. Ulimbia nani? Ulimbia Oscar Suti? Ama ulimbia Njohi? No, but that is your getari. Where to show them mutino? No, that's a very bad accident. No, it's a horrible accident Joru. Yeah, that. No, I can bet you. You might not have a claimant. Niraikirite na 99%. Yes. Niraikire wa kuigua ate mwene ni areyumiririe. Yes. Kana mwene ciori ethe njira uria cingicoka na rege cunje na tige cunje kinene ni kenyu. Usipo wan naguo horo tabeta ta mwaki wa githaka. Yes. Tikenyo kinene ni aneo kirara ne akauge. Lero amenya ruitire moko-ine maku. Kie moko-ine mago. Mastercard. And you see, I don't know. But that is she get okre she your public coffers. Kana citwara unclaimed. Ndire tu hau noga wakiri ungitwerethera. Kuma na wakiri guku. Tukumoria Boromashua. Kamuthona wakiri Harrison. Tumenya mbeca ta icio cingiaga mundu wakuga ni ndiraguithirie. Sifatie guthie ku. Yes. So icio ti unclaimed. Icio ti unclaimed. I don't know. You see, they don't have a record. You see, for one, unclaimed ciare na mundu. Yes. Mundu next of kin na whatever meta whatever. Next of kin magithi go claim. And so there is a source. And unclaimed is not usually very. Kwa hiyo die kala ciathiaci. Cigaturane ona ici twakagirora cio fara. Icio no irute charity. Kandu ohoro munene ri. Fareri ali ongerera ithate ici hau. Ethate cioka. Kandu ohoro munene ri. Nyamune ciero atiriri. Igune muingi. Na ti muingi munene. Muingi defined. Muingi wa irio ugiko wina ga challenge ta ga farari. Yes. No mathecero kagima. To ne to evagiri ni sinagwo. Agi meguogo. Tona wakio mwaki hau. Ina borithi makero maikare haraihu. To ndingihe ndu engi akio. Moka kurio ciure muge. Ai.
kusema kweli wananchi wako na kitu kali. No, iso itisi na ngori. Itige sinwo. Na itige ikara borithi station. Zate. Ele shiro cia bila ushokio kwa CBK. As the process awaits. Hiyo tirio thio kwa radio kwa OCS ate ni exhibit. Oh, that's a very risky exhibit. Oh, it's very. Algo manya Kenya ri. Tuika muici tukoto kuete ithuothe. Na niko karauga atiri ni ndinge cicokia wa harai. We are all thieves. Hypothetically speaking. Apparently, there's a delegation, a high-power delegation that we are expecting in the country. Yes. Of prominent people. Actually, the heads of state. Yes. Atongoria mabũrũri 28 kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Yes. Nĩ maratanywo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna kĩgomano kĩa bengi ĩtagwo Africa Development Bank. Oh yes. Mena kĩgomano gĩa gũkũ bũrũri-inĩ is an annual meeting. Nĩ rakĩhostwo gũkũ Nairobi. Oh yes. Na no wega tondũ thutha nĩ tũkoretwo tũkĩhostia atongoria frequently. No ũndũ ũcio nĩ wega tondũ it is pitting us at regional giants, which is not a bad thing. Nĩ image njega harĩ bũrũri. Nĩ image njega. Na nĩ kuoneka nĩ tũkuagwo na ũritũ na hau ũkĩrona rĩmwe ũrĩa twĩkuaga ithuĩ. Nĩma. And you know the African Development Bank is not a small institution. No, it's not a small institution. Yes. No, nene. Tinio walitupea pesa ya kutengeneza hii barabara yetu hii. Actually nio mafandite barabara ya kuma duoling ya kuma Keno Marwa. Na project nyingi muno nginya Thika Road bali ona itemi. Project nyingi muno guku mafandite. Na nginya across the partner countries they have infrastructural monstrosities. Iria manyitania na mabũrũri marĩkũ? Na mabũrũri the partner countries. And of course, Mugathe Daktari William Samoei Ruto is still oozing the freshness of American spring. Ndio naragĩũkire weekend kuma kũrĩa kwa Biden. Yes. Negwĩcirio na agenda ĩthia na mbere. They must do a detour. Rĩu nginya kĩambe Kenya makĩambe matũngwo na gĩkombe gĩa cai. They must digress. Na gumzo hapa kule. Tutanamba kwamba kuingira thĩinĩ wa agenda. Meina jida. No tuurie please. Ndio andũ nĩ marahĩa. Why bro wabio tuire kuria. Ona members yaingĩ nĩ manjĩrĩte kaũndũ kau. Nĩ menda mũno kũmenya kuria ũrĩa gũthiaga. Na no gĩtũhutĩrie tũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ũrĩa mũragĩthungumuthire. You see, people will be very inquisitive, even the president. So do you see, America does not just call you for a state visit. No. Hapana. Ona matiĩkaga ũguo kaingĩ. Hapana. Mendaga atĩa magĩta mũndũ to we nĩ ũrarĩ kuo rĩ. We nĩ ũrarĩ kuo. Juici rĩ. Nĩ metagia kĩrĩa. Metagia pini. Bisa meda cia passport. You see, gĩcoĩ kĩmenya atĩa? Kĩerwo. Marauga mũndũ aigĩrĩre kĩ? Mũno rĩ to we nĩ ndaigua nĩ ũrakũnjũrĩirwo brother. Brother ndaigua ndaigua rĩu ũrakũnjũrĩirwo nginya mbeca cigua nginya Mũmbatha. He ũndũ marenda. Maretia kĩ? Ndũĩ rĩu no mwaka tũmenye rĩu ndahota gũkorwo nĩngetwo rũciũ. Rĩu nĩgetha harĩrĩrie ngoro. Na nĩndaigua goka ta morangĩtie tũndũ twĩrĩ ũguo tũtatũ. Morangĩtie ũguo hota kũigua ndetwo. Rĩu tondũ ũrarĩ kuo rĩ. Tũhe mũkwa. Ndũkambĩrĩrie na haha ndege ndaigua nĩ ĩragũkimithia gũkũ. Ndege nĩ ĩrarehire wale mware kidogo. Tona ningi thiĩ rĩ.
ingethinde muhuthu ningi mune akuwa onori tokite na ngari ndi ningite kwa kiro rane irwori ndegere rane ire ni stage icio uraigwa makiuga atia haiti uretirio igana kono ko tikuru no harĩ ũcuria magũkũragia nginya imwe personal mũrathiĩte mũrĩ aigana nĩ twahota kũmũmũrũrũkĩra ningĩ mũrĩ aira twanyiha kana twaingĩha mũno tũtirarĩ aingĩ tũrarĩ o kĩndũ ta igana rĩ mbeca igana tũngĩthitũ merĩ nĩ kũrũria merĩ nĩ mwaingĩha mũno tondũ na harĩa marahostĩra ageni rĩ ngĩhathima na maitho rĩ nona tenti ĩno tuoyaga gũkũ mũngĩkinya magana merĩ no mwae kũigania na rĩu rĩ no mwaka mũndũ athiĩ rĩu na bamĩrĩ they have to ask hoto nginya no riu no kuite family andu ari ni marona we serious na maundu andu ese bono akinya andu ori atiri na muthenya tondu tuire ri andu matie mona muthenya to we mutori muno anu endagia iretu guku ri andu ari ke matari magwita tie magwita ge state face it can you go on with the business that brought us here this biashara of kukusengenya okay wewe mwaze tia ni kurakaria muthebe ke twarie na ruto euri ndoga marago ikirie to iganona na ici nĩ citũ nawe ori na China no ũraigĩrĩra yo na China nĩ wega kũrorania okeria oreke tuge nĩ yega no ciao rĩ nĩ ũraihũria maratathi maingĩ mũno na ndakwĩra ici nĩ citũ nawe andũ maraingĩrĩra ithurano nĩ marauga ũhoro wa democracy na human rights no matũritũĩre kidogo uitoka democracy nĩ karehaga thĩna uga nĩ marahutia ithurano Kenya no mũhote ithuĩ kũrĩa tũkoragwo rĩ hau ithurano nĩ hote gũkũranĩrwo nao hau nĩ ho rĩu hau acha kaba tũthi kũndũ tũratabũtĩrwo ruga megũkinya nĩ makũingĩrĩra ithurano rĩ na kamera atĩrĩ no ũmenye arĩa nĩ baribari China nĩ kahora arĩa nĩ one time arĩa nĩ ndĩrokire nacio nyamũ irekĩrirwo ndege yes na kũingĩra ndũngire no rĩu njũria atĩrĩrĩ na ti ũru gũkũria to we nĩ ũragĩthiĩte kuona ndauga ici nĩ citũ nawe na nĩ ũragĩthoma ngirio nawe yes andũ acio matina gĩthurano marabanga mena gĩthurano mwaka ũyũ rĩu ũyũ ũrakwĩire maũndũ mau rĩ angĩhagũrwo nĩ Trump no hacenjio ũndũ akũrĩa matirutaga wĩra ũguo ndũĩ no siasa we tondũ ũyũ ũngĩ nake ũyũ ũrenda gĩtĩ acoke rĩ ndatwendete na ndakwĩra kũrĩa nĩ one time nĩ kũigĩrĩra mehereire koguo nĩ ũranengerio kĩrĩa ũraneo nĩ ũbangwo ũkiuma hau nĩ mũrĩkanĩtie koguo indo wĩ nacio ĩkĩ atĩrĩrĩ wĩna poti ĩkuamĩte mwaki ũhoya okũrĩ ũreka atĩa we nĩ ũrarĩ kũndũ kũu na tondũ indo nĩ ũrakĩbangirwo rĩ rĩu chopa ici ũraneirwo rĩ helicopter rĩ cigana mũnene na matiĩkĩrĩte manyamũ ma gũtũthikagĩrĩria kũu thĩinĩ rĩrĩa tigĩrĩte no rĩu rĩ ũguo ũraneirwo tiririoni ndĩraihũra biũ ĩtigĩtie kĩndũ kĩnini na andũ acio rĩ mbere matanagwĩta rĩ nĩ ũraiguĩte ta hekwenjenja marenja kũndũ makamenya he kĩndũ kĩ rungu kwanyu ĩyo nĩ marĩ icerũ ciao magĩgwĩta nĩ mamenyaga nĩkĩ maragwĩtĩra
no iruri mwaugire nä rä agire kå rä a ngamä ra rä u twanyonyire rä gä thira nä marehe jeci makå he mbia no nginya å ciä handå no nginya methere kagå nda handå we harä a marenda nä bå rå å ngä å rä kå marenda kå riha tå ngä matå mä ra thigari rä u hau no moririe rä u wä na mä cene tå thi na mbere na må cemanio we Okay, members nä twarä kia å ndå å cio tå thia main agenda-inä. Yeah, but it's good to have that kind of power delegation in our country. It keeps us in our position as regional giants. Sure. Yeah. No, Museveni nä gwetha nä kwendwo etheka må ciä å mwaka å nä acerangä te kå ndå gå kå må no na nä raithi akorwo nä yarä na actually umenye rä u no acere na aikaikare nä aracerete last week but what na no tå må he invite ya Madaraka akorwo kuo Saturday nioke aikarange tondå må ndå må kå rå akä na andå akå må rutä ra mawä ra akwenda kamå ciä å må ndå hana gå kona må ciä wecagatä wa Sudan Salva Kiir nä hana gå kona må ciä bypass yeah. etagwo kä ng'ang'ai nä gatetu no nä karä andå a gå kå Nairobi harä a uko boss harä o kä ng'ang'ai å ngä kå ndå kå rä kå u nä imba wa moce kä ng'ang'ai rä u harä a karä rä is counting a windfall arauga miaka iliyoliwa na singe imeweza kufanywa nini miaka iliyoliwa na nzige imerudishwa. Yes. You see ng'ang'airi is a rickshaw operator. Yes. Rickshaw. Rickshaw. Oh, nä arä rigisho karä bunda nä arä ng'unda ciake igä na agå rire ä mwe ä gä coka rä u ä kä rigicaca rä u bunda ä no na må riå wake rä itungataga kä ng'ang'ai Murio wayo. Yes. And they do an incredible job. And he also treats them very well. Yes. No kurado mamenya yakorora fuda ciao wega. Ifio. Ndukona fuda ati hure kiboko atiki. Ati na iroda kana ihutu. And they get breaks. Yes, yakuruma kanyamu. Na ni acibangaga. Kinya ciaruta kawira kega ri. Ni aciguragira riu KFC cia feeds. Yes. Aneka karati igiri gakaria. Ekaigua wega. Yes. Rĩu wĩndĩ bode yake rokeire rĩrĩ nĩ aretetwo nĩ mũndũ tondũ nĩ agĩkombora gwitũra o kũu Tetũi arakirwo kĩng'ang'ai oi gokomire gĩkomete kũ tigũkoma humũka bunda ciakwa ikĩhũmũka harĩa cia mũhũmũkia na ni ngacũngaika ikai nyamũ ici rĩ no ciceragwo cakame o ta icui no mwaka ũgacieke mburĩki ũkwenda atĩa ndĩrenda tũteng'ere haha ũĩ he kamũrigo ingĩenda ũnjoere marakiuma na kĩng'ang'ai na ng'unda ng'unda icio ciake nĩ maiguanĩte tondũ na areba rĩ we egũthaga o rigicũ cikamũinũkia yes na ikamũiga nja na nginya nĩ bunda ci hakiri mũno to kũngiura mũno rĩ nĩ ciũaga coko cikuĩte mũnene wa mũnene wacio ũkĩng'ang'ai mau marĩ marathiĩ marakũra nĩ turera ya njohi ĩrakurumanĩte ndereba arakiuga atĩrĩrĩ tondũ njohi ti yakwa na insurance rĩ niĩ mũtikũhũrĩra burĩ oyai mumwitire namura gwendaga ũnguĩre kĩ mũrigo ndwarĩre kĩ kĩng'ang'ai rĩ ngirobu irakana arauga kuma ndagĩka icio bunda cie wĩra wa mwene
Ndakwira uri okumwitite. Chitire wera mundu ni ese funda ke. Mundu ethe funda tiake. Mundu ene funda chake. Yes. Funda ne nyinge kianie tiai. Tiai tetu wa Borire. Wa magana rugongo kuma. Gotie kundu mutangiona ngunda. Leu zaichi turaria chiewera wao. Chiewera wa mwene. Barafokea. Na gofokea chichia mekeme. Echi chi sponsor mufira wake mabũrũri. Yes. Ya girini. Chia girini. Tukatoni. Ndarakutania na micupa. Hapana. Arenda ya mukepe. Dienda kindu kiki cyari kirabara. Arenda mukepe. Rukia wa mbere murigo. Nara turura. Vuara erega atia. Iracoka. Burudi iracoka. Aroide mirigo ano. Itatu. Ndio yake marakuona chenda na baru. We ena ngari. Na ligico wina ngunda igiriri. Yes. Ni kuhinga murigo. Ni kuruma. Yes. Arage kinya. Leo mutimia wake ni ara complain. Tondu arauga kinganga ndarauma na theini. Tondu nyamu yose aratwarire ke. Arabakire na theini gwake. Yes. Mutumia ne ugete ni kwamba gusamba mehia. Arakoma wachiana toni chia kinene hire aro kinganga yaramwira atiriri ona ndoi tondu ndira guire tetu ngiaca ma constituency abe othie ndaragwa kana kienisti kinganga riu ena dealership no erwathia distribute Alika now on a kafuku with his newfound loot. Yes, he has a warehouse. He's a stockist. Ena go down wake na veini. Yes. Na riu ena ile vole mara mwela stock ri. Ni araba kama kunwera kamwe. Ga sample. Abokuda sabo. Kuda sabo. Ichi ne indo chiakwire imeretwa na maji. Hata wewe ukiangalia hii ni kitu ya kuletwa. Nganga is having a field today. Nana zaini ati dakanyerete. Woka leu customer. Achoka kudu. Agachoka na veini. Ndirakunete katoni chigana. Igere egwogere igina durete icho arate mega na igana omukebe igana akereredia ni subsidized way yana fertilizer kutigana fertilizer akeganga ende subsidized la joke igana ke katoni igire na gwekiria no abe urihe mwe ino enge wende dia weke atia urihe yes mutumia kinganga iri arauga kinganga iri agaira thini ondararia tondu araugire weri nie tuya ti ngombo ya mutumia na ciana bache ciakwa ciothe niyo meka atia mariaga na no aroire Njohi yake ndo 108 eyo ne nyingi araugire atiriri iria pep tene kumanya uria ngorania mbeca no mwaka nyue sate no kinya kunde sate guchinywa na kahora wane ndichigete katoni choke kado ndichigete muhuyu akauga thate no wanyire na kaduga gake gonywa ngiri sate ngezo na igetua kumama kwirago ndeigire wega matuko ma murigire Otumia athiri ya hiyo oni akinya andu utumia kamura king'ang'ai oi ndogi ukio kiria na irio ne chieire kamura atiriri wa madisa kabia nyamo no ya green nirona gitwana na terere
Murugagira andu indo cia kuharira migunda ta mahuti ya ng'ombe na mabaki. Mokimwa mokuruguchu no dwana. Mokuruguchu is that green. That green mokimwa. Has no beans, just very heavy vegetable. Mokuruguchu no getwana na yats. Nyamu ichi tiratwarana. Ona vitamini yote ona hali. Itwaranaga na nyama. Niweza kiratwana na nyamu iriku. No. Yes. Izo twaigwo na kihinguro ni retika. Bia. Mekeza kugana mahuti. Aramire gari kia kahanda ihua. Kaiga. Woku kagota hana Old Trafford kuria gocakairwo ni Man U. Neno niyo mari hagaze no eno irahurwo tambira. Ngangai. Ona muda ne cia beta guthie bureki ya. Cie bureki. Itia tutingetahira andu mai. Mai meke. Mai meguku. Mena zeini. Kirago guo. Kaigwa mundu etana. Wa Marisa. Oi. Mozuri ochue kou. Ndaretika arabia. Aretika na kani. Ndaigwe kwa hiki ndaigwa mukebe wako nyorwo. Tonya woka kuoya Njohi ni Njohi tonya guhe mikebe iri. No manya ndigo kumanya rieno. Ndono wachoka hari nyama chebebo maku. Abia. Gweteka gwake ni kuhingura kani. Na ichi tikoragwo burati. Kitiria mure yairo guku makeruro. Ichi ni nyamu indi cia cia kuria cuku. Akahingura ingi. Ngangai. Era